Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV nĩ ikereka rĩngĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa Kigeri 2017. Gĩthurano gĩa gũcokerwo gĩtigarĩtie ohanyeni na marigũ gĩkorwo gĩgĩcokerwo na mĩahũ yerĩ ya gĩũteti Jubilee ũndũ ũmwe na NASA. Andũ no marathiĩ makĩrũgamagia mawoni mao na mĩrũgamo yao. Kanitha naguo ũgakorwo kĩingĩrĩra ho o ũndũ ũmwe na mabũrũri ma nanja magakorwo makĩendekithia maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa matagĩrĩire. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio mothe arĩ hamwe na maũndũ marĩa maendekithĩtio kwĩkwo maũgarũrũku watho-inĩ wa gĩthurano nĩguo gũthinga mĩanya na mathenya marĩa monekire hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa twĩrĩgĩte. Na thĩinĩ wa studio tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ageni akwa kũrigania na niĩ nĩ Njeri Mwathi, nĩ mwaria wa maũndũ ma gĩũteti, Dr. Stanley Karanja tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake nĩ mwaria wa maũndũ ma gĩũteti na maũndũ ma wonjoria ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Kieni Kanini Kega. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa mahinda manyu gũkorwo mũgĩũka na inyuothe gũtirĩ mũndũ toĩ ũndũ wa watho. Mheshimiwa nĩ rita rĩaku bunge rĩa kerĩ na wewe wakiri na ndagĩtarĩ nawe nĩ ũgĩkoretwo ho. Hihi twambĩrĩrie twambie kwenda kũmenya makĩria mawatho maya nĩ tuonete ũmũthĩ ngwatanĩra NASA nĩ yugire ndĩgũkorwo ĩgĩtĩkĩra mawatho maya makorwo magĩkinyanĩrio na ndĩkũnyita itemi. Tũkĩambĩrĩria nawe Njeri, hihi ũgwĩciria nĩkĩ kĩracũngĩrĩra mĩrũgamo ĩno angĩkorwo nĩ magũthinga mĩanya ũguo kũrerwo? Andũ reke twambe tũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV, ndamugeithia harĩa hothe arĩ hwainĩ mwega. Andũ a mũng'ethanĩro ngwĩciria kĩrĩa menakĩo nĩ kamwene na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ marege kuunga mkono mawatho maya twĩna mũrĩ, ngwĩciria nĩ tondũ nĩ marenda gũfrustrate biashara cia thirikari na nĩ marenda gũfrustrate ona gĩthurano gĩkĩ na nĩ tuonete anyway nĩ makoretwo makĩrehe iremithia nyingĩ o gwakĩa kũroka na ũndũ mwerũ. No mawatho maya korwo andũ no mamathome, tutige gũthikĩrĩria ũrĩa tũrerwo press conference na kũrĩa nja. Korwo mũndũ no oe mawatho maya amathome. Mawatho maya niĩ ndĩmathomete ndĩ ta wakiri ona korwo andũ a mũng'ethanĩro nĩo me thirikari-inĩ ndagĩka ĩno tũrario ũũ no mende mawatho maya mahĩtũke. Korwo if they are genuine mangĩtuĩka very honest na Wanjikũ mamwĩre ũrĩa mawatho maya marauga, korwo nĩo me thirikari-inĩ no mahĩtũke mawatho maya. Haya, tũgĩũka harĩ we Mheshimiwa, no ũtũthathaũrĩre tondũ we nĩwe ũrĩho, nĩ mawatho marĩkũ maya marehete ndũgamano? Wa mbere nĩ kwenda kuoya kanya gaka gũkĩgeithia eroreri othe a Kameme TV na nĩ ndĩronire rĩu mũtirerorerwo gũkũ Kenya peke yake, rĩu ndĩrona nginya ng'enda-inĩ nĩ rũrenda-inĩ nginya rũrenda-inĩ ciĩtagwo WW nginya thĩ cia nanja, koguo nĩ tũkoragwo tũkĩrorerwo nginya na kũu na mũthegi wa rũrĩrĩ na nĩ thengio mũno. Na hingo ciothe nĩ nyendaga gũcokeria andũ a Kieni ngatho harĩa hothe ndona kanya, tondũ tiganĩo rĩ niĩ ndirĩ mũthathaũri wa gĩũteti ta Karanja, koguo niĩ ũnjĩtaga tondũ ndĩ mũmbunge wa Kieni na ngĩkiuga nĩ wega nĩ ũndũ wa guo magĩtũnyitĩrĩire. Wa kerĩ ngĩthurwo ndĩ mũmbunge wa Kieni rĩ, wĩra wakwa wa mbere na ũrĩa mũnene nĩ gũthondeka watho, na tũthondekaga watho kũringana na mabataro marĩa marĩ kuo. Tũthondekaga watho nĩgetha twathondeka watho rĩ tũkanengera njanji agĩtua cira rĩ agatua cira kũringana na watho ũrĩa twĩkĩte atĩa tũthondekete, na hinya ũcio tũhetwo nĩ Wanjikũ. Wanjikũ nĩ ũbataire gũkorwo agĩthondeka watho, no tondũ Wanjikũ matingĩkĩhota gũikaraga handũ hamwe atĩ othe magatuĩka nĩ magũthondeka rĩ magatũthura ithuĩ tũrĩ ambunge. Koguo twambe tuge kĩndũ kĩa mbere atĩ gũtirĩ mahĩtia ona manini ithuĩ twĩ bunge twĩkĩte gũkorwo tũgĩikara thĩ tũkarora mawatho na tuge tũcibau tũtũ na tũrĩa tũngĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũgũthondekwo. Rĩrĩa Supreme Court yatuaga cira wao rĩ ũrĩa matuire mũgarũ na ũrĩa ithuĩ twagĩciragia rĩ, jaji mũnene David Maraga augire atĩrĩrĩ kũringana na watho nĩkĩo gĩatũma atue cira ũyũ na njĩra ĩrĩa atĩa atua, na akiuga na gĩthũngũ atĩ there are some grey areas, kũrĩ kũndũ kwĩna na nduma na mawakiri nĩ moĩ maugaga atĩ hingo ciothe gwĩkwo kwĩna thĩna hau ndeto ĩcokagĩrio bunge atĩ angĩkorwo bunge nĩ yendaga ũndũ ũcio ũkorwo hihi ũgĩthiĩ na njĩra ĩno rĩ nĩ mangĩekĩte atĩa nĩ mangĩaugĩte. Koguo rĩ ithuĩ tũrĩ bunge rĩ tũrakira ũguo tũrauga atĩrĩrĩ thabarĩ ya rũciũ rĩ ĩbangagwo ũmũthĩ, na mũndũ akĩoya kĩndũ gĩtagwo NHIF
kana insurance ile mundu oyaga ndoyaga tondu ati ni akarwara rucio ni kwigitira mundu oyaga nigetha atia egitire mawatho momwe maria maingi turathondeka haha ri kana maria turacenjia na ni tuguthie tumathathaurite ri ni ti mariu peke yake ni maguthie na mbere na watho omwe ni muhuthu muno ni ule kucio omwe ni muhuthu wakuga atiriri riria chairman atari hori tondu chairman wa IBC niwe mundu uria wetagwo returning officer of the presidential vote chairman kurigana na gatiba ndagika eno ria kuriri chairman atari hori gutire mundu ungi ungianirira manirira no angikorwo bururi gatiba ni twandikite tukauga atiriri riria president atari kuo munini wake deputy president akoya giti na agakorwo na hinya riria eri matari ho speaker wa national assembly agaikarira giti no riu kurigana na gatiba gaka uria kuri ndagika eno ri chairman tumwetaga ate Chebukati muikariri giti Chebukati angikorwo atari ho ndagika eno githurano Kenya gitingikwo ona gikitwo gutire mundu githurano by the way githurano gikwo no gitingianirirwo koguo Chebukati agikirwo uguo auge ati ndigũthii kwanira githurano vice chair na nene kuri vice chair kana munini wa chairman tugakiuga atiriri riria chairman atari hori munini wake ri ni abataire kuoya giti na akorwo agikamanirira macio ni kuri handu twahitia kuri handu twihitetio na hanini na tutigwa kuri kundu arathie no to ria ngwirire ati no mundu ni ekagira insurance na tikuga ati ni wina mubango wa kurwara turekira icio cietagwo safety guards nigetha hiyo mundu ucio angikorwo atari hori gukorwo hari mundu ungi ungiikarira giti wa keri ni kuga atiriri manyuo githurano kiria twikaga ri githurano gia Kenya gitikoragwo kire electronic giko kire manyuo tondu we niwe uthiaga polling station ugathie kwanza ni guthie wathie koguo wathie ki ni manyuo ndo riu no nginya tutariria andu biu ni guthie wathie haria wanengerwo karatathi wa maki ndirenda kanini kega na kana ndirenda ng'ania wa maki wacoka wakoya wagaikia ithanduku-ini mathanduku macoka mahingwo na macoka mahingũrwo hwa-ini maratathi macio matarwo manually ni turanyitana na matuika tallied kana ciaringanirwo manually no ciekwo uguo ri gucituma kuma kuria ciatarirwo ri igatumwo na machini no ngiririkana chief justice yaugire atiriri hatiari na thina kumenya no uraikia kura hatiari na thina uikia wa kura hatiari na thina gutara gwa kura thina wokeire riri gutuma na gutuma gwatumagwo na kindu gitagwo electronic riu ithu tukauga atiriri tondu githurano gitu muno ni manyuori reke tukorwo twina twina njira igiri ati onokorwo indo ni results ni gutumwo electronic kali kana ni gutumwo na thimu ri reke hagie na kafomu karia gagutumwo gaka getagwo 34A na 34B physical ere ukaratathi gatumwo kuria Nairobi kana gatumwo ku Nairobi na hangikorwo hena thina wa karia gatumirwo na thimu ri na gaka kangiri karia kabataire gukorwo gagitarwo ni karia gakarata ni gakaratathi tondu mundu gwetwo chief justice na timu yake mateaneirie githurano giki ti undu ati githurano gitiathuranitwo wega ti ati kura itiataritwo wega ati ni gutuma tukauga atiriri reke itumirwo iriki ire cieri tondu kuri kundu kuigi gutari network kuri kundu itumirwo iriki ire cieri mheshimiwa ni tugucokereria hau tuthie na mbere no ndagitari tukirora hau mheshimiwa akorwo akiereria na makiria muno horo wo kinyaniria kuruta manirira maya kuma haria ni maikio gukinya bomas ni ho thina uri no kuri na aria marauga ati ona tukiugaga ati mitambo no ithogwo ona maratathi no riethwo ringi rihanane na riu no go thini kwa wa watho ucio kuratwika ungi gathoga maratathi macio ni ukohwo tondu hau niho thina uria munene wukite thini wa bururi uyu na ni njugite bururi uyu andu mena mitugo miaganu muno mitugo miaganu torire kana kurumana ririo rita mundu ngui ni mitugo teyo ukora githurano kia mutongoria wa bururi gikurugamio ni undu wa gitoi kimwe kia mundu gikarega gucaina nigetha githuke na hau ciro cio ukona hau niho uroka very strong ati we waruta haria we uma presiding officer ni uregire gucaina na rito riaku ni uretoi we wagire ukorwo kuria miaka 5 kwamba othi wa bebe cokere na riu ri reke tugi uguo na no moka tuthi na mbere bururi ni hindi maundu mekikaga ungirema gutaukwo ndungihota kumenya tariu bururi ni ugite na thina wa kindu gitagwo corruption corruption uiguaga waziri ni weka atia
worio no uri ukoragwo uyite ri uri ukoragwo urutite mbeca ri ni mundu ura wina haria kianda uri usainaga na ngwiciria hau Jubilee government ni roka wega muno yanjirie gukinyira no uria wekire mehia macio koguo thiini wa watho ucio ukorwo ni kiambiriria tondu maundu mothe ni makorwo na kiambiriria koguo kiambiriria kia watho no ria riu akanini kega na aria angi maragika ni kwanjiria kuona kiria mawatho maria mari kuo na ni ati magukinyira o mundu akorwo ari na wigiririku thiini wa bururi. Ndagitari hihi no ngurie hihi gukinya hindi maria mekirwo mitambo-ini ni mathogwo na fomu iria o ya ceceni yo nayo ni hingicanu hihi hau angikinya ni hau na tuge tukorwo tuteherie iria ya ceceni tukinyire fomu ta 34B ya gicigo kigima kia ubunge hihi ndukuona ta hatigaro na nduma bado nduma yo ni guthi na mbere na tugutura turihaga thiini wa muturire witu ta riu turariha ni undu wa mitugo witu miaganu na ni njokete kuga uguo muno tondu mundu athogire tariki 8 ri ni aratuma tha ici bururi mugima ugagae riu ri haria tukinyite ri mundu tariu na nikio bunge rarora mundu ungi angikorwo ciho na ni ndaugite hindi ingi andu ni meciho nyingi muno maubikeire Jubilee koguo mangiakorora ciho icio ni ukuona ni gukurehe thina muno nginya ona githurano gia 26 kiage gwikika ririkana na maugire gia 17 gitigwikika magitua ni oge muno gia 26 koguo andu a bunge kanini kega na ri angi magaikara uguo makarora makona atiriri haha ri ciho ri riu rekereke tucirutio na ithui koguo nao makagitira tondu maga kugitira oguo kanini mweshimio kanini kega uga ni ukuona tugutura na thina na bururi uyu kungiga githurano kingi gikanjwo na kwage gukorwo kungithia atia ati githurano kia president ni giatuika nullified na gutiri mundu o no mwe waikio thiini it is very wrong koguo watho uyu ni guteithia ni undu wa itoi cikorwo cikinyitwo uria kwagiriire na kiu gikorwo kiambiriria kia bunge ginya gwoka ginya mawatho maya ma corruption uria andu macokete kuiya mbeca ofio ofio onamo ni njui akanini kega magutwara mawatho mauge uria wathire haria gicaina katathi kau kana akiingira mutambo-ini wa Ifumis akirekereria mbeca kwigitoi kingi kira maiyaga nakio ucio ni okaikio thiini na hau tuko tugithi na mbere na bururi tugiuka harwe ndirona ta urenda kuga kaundu ngwendaga kuongerera uguo marauga uhoro wa fomu icio cigicainwo election laws riu tutanamba kurora mawatho maya mararehwo ri election act yugite atiriri fomu iria ni yagirirwo ni gucainwo twa marikia gutara kura ciarikia gutarwo ri o mundu ndakire na agent wake haria polling station riu returning presiding officer agicaina fomu iria ri agent me haria uguo ndikuona uria kungigia fomu ino ingihitana tondu okorwo we ni ukurugamite na nie ni ngurugamite twina o mundu na agent wake na agent urio nake ni agirirwo ni gwika atia ni gucaina ati auge kura ici nicio tutarire okorwo ndarenda gucaina andike hau gitumi gya kwaga gucaina mawatho maya magoka makauga atiriri returning officer angirega gucaina fomu iyo kana acenjie namba iria megwikiriire kuria polling station ekire ingi hau niho agirirwo ni kuohwo na watho uyu gacoka gathi na mbere ukauga kungihingicana fomu iria na watho uyu o transmitirwo electronically fomu iria niyo twagirirwo ni kuoya tumicokere gitumi gya kuga uguo ri riu ngigeria gwiciria uria abunge mareciragia magithondeka watho ucio ri tuthiaga guthurana niki nigetha tumenye mugambo wa Wanjiku haria mashinani tumenye Wanjiku ri arenda gutongorio nu na mugambo wa Wanjiku ukoragwo karatathi-ini karia uguo riu tungiaga gucoka gwi karatathi-ini karia tuge ati ni twakanja githurano tondu transmission nira thogirwo ri nitakuga mutumia riu tanie ni thire kuheo mwana ndirendaga guthie nomo ndatwarwo CS thieta ni ndagitari riu nguraga mwana tondu procedure ndinarumirirwo iria turio hau nguri atiriri hari na watho abunge mendekithitie oho wa mundu anyitwa thogete maratathi maya agakundikwo miaka 5 watho uri hori ko taheanite mundu agarara maratathi maya ageire gwikwo atia watho ria wiho ugite ni election offense do specify penalty kana kuherithio mundu kuherithio na njira iriku nikio ru uyu ukite ugatuika very specific ati ungiaga kusaina fomu iria kana utampe na fomu iria tugukuha miaka 5 mheshimiwa agicokereria hariwe kuringana na mabarothi mabũrũri ma nanja maria mari guku bũrũri-ini undu umwe na honge imwe cia makanitha murathamia ngoru mubira uri gatagati icio no ndetona ndiraciria one
mararĩ na right ya gũkĩaria na ndĩreciria ndeto imwe mararirie nyine ndĩranyitanĩra nacio iria mabarothi arĩa mararirie and especially kuga atĩ mũndũ andũ matige gũtuhũkwo mĩario bũrũri ũyũ ndũngĩtĩkĩra kana gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩtĩkĩrio athũkie bũrũri wa Kenya tingĩtĩkĩra no rĩu nayo ikare ũkĩririkanaga atĩ ona barothi makĩaria harĩa rĩ mararagia ona ota marĩa ahũri a biacara biacara ĩrĩkũ nĩ ahũri ũngĩkarora embassy ciothe rĩ nĩ ikoragwo na wabici rĩ ikoragwo ihetwo gĩtĩo mũno nĩ wabici ya biacara iyo ĩngĩ nayo ya ũgitĩri rĩu ira mararagia ta ahũri a biacara tondũ ona biacara ciao ahũri a biacara ciao nĩ ciĩkĩte atĩa nĩ ithũkĩte irĩ bũrũri-inĩ koguo nao mena interest cia bũrũri ndigwendaga kuga nĩ business community international business community na mena for sure ona mena interest tondu ni maramenya ati bururi uyu ungituka ni gukugya na ngahia ona huria biacara ciao itigweka atia itigũthiĩ na mbere no njugi atiriri kuri maundu matabataire gukorwo magituingirira tarĩria ithuĩ maratwira tutige guthie na mbere na guthondeka mawatho igo ni kuingirira maraingirira maundu maitu ma thiini ithuĩ ndire ndaigua barozi witu wa kuria America Mheshimiwa Njeru Githae arugamite haria akauga ati America ati anga ni kurekirwo hacking na guku akigweta ndeto icio tondu ni tuwi kindu gitagwo kwa kuingirira maundu ma thiini ma bururi ni wega ku express maundu mao no maundu riria marageria gutuingirira na gutwira ati maundu maya matibataire gukorwo magikwo ni marakorwo makingirira maundu maitu ma thiini mawatho ma turacenjia ri tutiracenjia ni undu wa githurano giki peke yake turacenjia for posterity na nĩ wĩndĩ twaugĩte gatiba gaka ti kega ona tugĩte atĩ 80% nĩyo njega 20 nĩyo njũru rĩu ndironire tarĩ the other way round ndironire 20 anga nĩyo njega 80 nĩyo ĩtarĩ njega na niĩ aikana sure twarĩkia gĩthurano gĩkĩ twathura mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta by 2018 nĩ tũgakorwo twĩkĩte referendum ya gatiba karĩkũ gaka tondũ unfortunately ndũĩ gatiba ĩgĩthondekwo rĩ tiga ona gaka gaitũ unfortunately tũtirĩ nako na nĩ wega ũgakoragwo nako ũguo gaitũ kaigana ũgĩũka rĩngĩ nĩ ũgakora mabũrũri mangĩ rĩ gatiba gakoragwo kaigana ũũ Ngeretha rĩ ona ndĩrĩ gatiba tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo the letter and spirit no rĩu ona jaji agĩtua cira ndabataire gũtua na letter abataire gũtua na letter and spirit mũndũ ũyũ wandĩkĩte ũũ rĩ endaga kuga atĩa no rĩu maratwĩrire atĩrĩrĩ wandĩka ũndũ rĩ rĩkĩrĩria biũ ũtigĩrĩre nginya nĩ atĩ ũgwĩkaga atĩa ũkwendaga kuga ũguo nĩ njuge atĩ is unfortunate atĩ mabũrũri ma nanja nĩ marageria gũtũingĩrĩra gũtuonia ũrĩa maũndũ marathire no mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte kĩratũ rĩ nĩwe ũrĩa kĩreka atĩa kĩramũhihinya tũraumire na ngari nĩ for example rĩu ndĩrenda kũheana example mũndũ akauma na ngari Gĩthumo ĩkuĩte andũ nĩ matatũ ĩgakinya ha Westlands magacemania na borithi ici cia traffic ĩkoneka tawa rĩ ti mwega eta wa ngari nĩ njega akerwo rĩu we tondũ nĩ unĩte watho wa traffic twakwĩra ũcoke o Gĩthumo ũthiĩ fix tawa ũcio ũcoke rĩu ũrehe andũ acio ũguo nĩguo tũrekirwo no rĩu tũkauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ ambunge rĩ wĩra witũ nĩ gũthondeka mawatho na gũtirĩ handũ tũrũgĩte watho ona hanini na ta rĩu nĩkĩo ũranyona njikarĩte ũguo tondũ ũmũthĩ tũtiuma mbunge thĩinĩ ũmũthĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo public participation twĩtĩte mũingĩ ũkai mũtwĩre na turekira king'ang'a-inĩ na watho ndũracenjerio kũndũ kũngĩ ũracenjerio kũrĩa mbunge ĩkĩte atĩa ĩrĩtwo na nĩ tũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo public participation angĩkorwo kũrĩ mũndũ wĩna thĩna rĩ ona barozi acio mangĩkorwo mena thĩna rĩ nĩ matige gwĩta press conference nĩ moke matwĩre tondũ twĩna freedom werehei mateta manyu kana memoranda kuria county hall. Mheshimiwa no tũgũthiĩ na mbere na mwĩrori wa Kameme TV turarĩrĩria maũndũ megiĩ gĩthurano kĩa gũcokerwo kĩa president kĩrĩa gĩtanyĩtwo tarĩki 26 mweri ũyũ maũndũ mothe makinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire na rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩona ũrĩa mawatho maya marehete ndũgamano gatagatĩ ka ngwatanĩro ya NASA ũndũ ũmwe na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta reke tuone ndũmĩrĩri haha. So don't say Jubilee is not complaining. Jubilee cannot complain. If you leave the ground as it was last time, that is what they want. We are not going to agree to go back unless changes are made. The perception that is being created outside there, that this committee perhaps is not fully constituted. It is perhaps handling matters in a biased manner, in favor of one side of the coalition. We would like to inform the nation. This is a select committee of both houses.
They are the ones who relegated their responsibility by being on the streets. And this is where they have been elected to come and prosecute their matters. We still plead with them to come back to the committee and to come back to the House and represent Kenyans who have elected them. Acio ni atongoria matiganite makiheana mawoni mao na murugamo wao wigie gucenjio kwa mawatho maria mendekithitio. Na tugicokereria ndagitari nituyonera mutongoria mung'ethaniro hau Raila Odinga udumwe na ngwataniro yake ya NASA maugite kamiti ino uri iraruta wira yo nyene ni mugaru na watho o enyewe na matikunyita itemi hari gutigirira mawatho mane makinyanira na mawatho maya ona mo ni mugaru na watho twatiguhota bururi naya ni anyiti itemi a githurano kiria kierekeire no akimenya he maundu makoragwo na history maundu mothe tuireregete utiri undu no mwe etikagira na history yake ni mubrandite uru na ginya andu ake no maraheo mishara na matiraruta wira uria magirire na hau ni gukora mareka uru tondu bungeri ndirauga thini wa public participation matirauga okoro wi wa ODM ndukae guka kana wi wa whatever marauga ni public participation mukenya wothe uka no kigo mheshimiwa uga ginya onokoro wi ni international business community ona Nairobi business community na business ona ndigire kwina Meru business community ona ona othe ri gutire itura ritari biashara gutire itura ritari biashara othe ni metekiretio mathi ma contribute otogo ni turashira guku no tura contribute thini wake awatho uyu ona keri nyatige kurega niuge ni ha arona hagi kwatia tondu onake agiruga mari andu amwe no ngimarege gusaina form icio ri ona githurano gake gitigihituka koguo ni atige kuona mwena umwe ni kuroro thaire turathondeka mawatho marathondekwo ona andu ake maingire hau na hau niho njugaga ukona hena maundu onake atarenda bururi uthi na mbere tondu ni agire kuga atiriri nie ri thini wa watho uyu ri handu hana na hana tihega ingenda hekuona nona no ndungikiuga koguo kamite yo tinjaga hindi ringi no ugire ndugathie bunge na no turamona bunge maroka igwa na no marareha na iguru koguo ndari na kihoto kiu giake ri ni kirathie githiraga na gutiagirire uguo nyagirire gwitikiria kuhe Kenyans kahinda meke participation uria Kenyans ajuga atiriri no bururi uti wa mundu umwe ni witu ithuothe Wanjiku ria gutua ri atikowania constitution ri uga power sovereignty is back to Wanjiku Wanjiku ria gutua ri ona ngiuga ciareke tuongerera kanyamu kangi na ni njui maundu maingi riu oguo taru 2018 uguo na ki kana wherever mawatho macenjio Wanjiku ni agukoro riu nake niramenya mawatho maya tondu ni athie gitaukagirwo maundu maya uria marathie koguo ri onake thini wa citizens ya bururi uyu ni athie aga contribute na andu ake marute wira tondu makiri amarakiriho na mbeca taxpayers ningi okoro honorable Raila Odinga arauga kamiti no ni raegemera mwena umwe ri kamiti no kari ya Jubilee mheshimiwa andu othe aria me hau ni ya Jubilee acha ti ya Jubilee ni kamiti no ina andu akuma miena yothe na kuma kona ciothe cia gisiasa tuli hariwe wakiri mucirithania David Maraga agikanja wa githurano ni augire ona mweka mahitia mauringi mwandehera no ngakanja mawatho maya maratindikwo ni amheshimiwa matindikwo na mahituke na matuike ma kuhuthika tariki 26 hihi no tucoke twikore igoti-ini tukiamba kwaririria mawatho macio hihi na mahuthike kuoneka amwe anyiti itemi matianyitire itemi guthondeka mawatho macio uhoro ni ndiwaragia ndina keha muno ndita wakiri tondu rimwe ona ni uiguaga we embarrass gukorwo we part of the Kenyan judiciary ni undu wa ruling iyo yaheanirwo ni the Honorable Chief Justice na majaji aria angi mariho njoke njuge atiriri watho uyu ukite mweru wa ithurano ri he undu umwe urarehe na ti undu mugeni ni ugite atiriri githurano gitiagirirwo ni gukanjwo ati tondu wa transmission kana ati uria kiranirirwo ri gitinafuata gitinarumira mutaratara uria wagirirwo riria riothe nduire njukite haha ni nduire njugite githimi kana standard ya gukanja githurano ni mheshimiwa kanini kega oke ajire ni data magistrate kana jaji githurano ni ndirairwo kana ni kurare na ungumania kana ni kurare na ngahiha kana ni kurekikire uria kurekikire na githurano kiu gitinatabanio kuringana na watho acoke athie na mbere ndegutigira hau kuringana na watho wa election petitions athie na mbere ajire atiriri
nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe ndĩrakwĩra rĩ maumirira maya ri ni mangiacenjirie na ni ningiahotire. That is one thing Supreme Court ita consider. Fine transmission ni rari na thina tutirakire gokorwo ni murauga transmission ni yathogirwo no guthoga guku gwa transmission ni nori ni gwacenjirie maumirira maria ni kwa affectire the fact that ti Uhuru Muigai wa Kenyatta wahotire. Riu riria honorable Chief Justice na judge ya gimathire na mbere makiuga ati the numbers don't count. Turagithurana niki okorwo the numbers don't count. Tondu githurano it is all about the numbers. Ti ati ni uria githurano giki kiratafanitio. Ucio ni undu mwe wi kiria-ini wi mawatho-ini maya no na ti undu mweru. Uguo ndirona undu muru muno na mawatho maya. Honorable Chief Justice agicoka githina mbere akiuga mwacokera mahitia macio no gakanja no tugakanja maheanire decision ruling maheanire after almost 3 weeks mweri mugima ni wakoretwo wathira. IEBC so far gukinyanagia na hau mweri mugima matiare na reasons matiamenyaga niki kiratumire githurano giki gikanjwo no ni mura expect mwita Supreme Court ati reasons ici mwamahe na mwamahe mucereirwo makorwo mahotete kwika damage control nigetha makorwo makihota gutabania githurano kuringana na uria mugukorwo muki expect. Chief Justice akiuga ati no muhaga ni magacokera gukanja githurano ri to me gwiciria yari threat to IEBC. Tondu ni kumera atiriri riu nita mundu eke kigeranio kana geke kigeranio ukahe 80% ukere waga kunyita 100% no gagupanish ringi no gakuhura ringi uria Chief Justice ata ngwiciria mata consider na this is the international standard gutiri githurano perfect 100% perfect internationally ona igoti ni rengire na to Kenya ona mabũrũri manaja. Riu okorwo IEBC tondu ni according to me na ona international community aria mokite ni maugire githurano giatabanirio wega gutiare na ngahiha gutiare na major incidences. Na ndigwiciria ona tumahitia tu twari ho tunini ni twa warrantite githurano gukanjwo. Riu angikihitia akanje ringi ni kuga onake ndendete bururi tondu economically bururi witu ni urugamite. Wendaga gukujoini hau njugi atiriri Chief Justice yaugire ati kungigakorwo na mahitia ta macio ro ringire na mahitia maria turari uhoro wamo ni uhoro wa gutuma moimirira tondu kiu nikio yatumire Chief Justice yakanje twakiuga atiriri ithuĩ tũngĩikara twĩke gĩthurano o ũguo kwarĩrĩ na no igwa Chief Justice ni aruga mauga ati no agakanja ri muthungu ugaga doing the same thing the same way and expecting different results is madness ati gwika kaundu no gacokera rita ringi na wiciria ati maumirira makuma mari mangiri ni uguruki ithu tugakiona atiriri agiko we Chief Justice kana wakiri jaji munene urauga ati thina ni haha gutuma moimirira na thimu kana na computer niho hena thina ri reke tugigucenjerie tugikwire atiriri ati githurano gia Kenya ni manyuo koguo ri primary data kana area ubataire gukorwo kirora hingo ciothe ri ni manyuo na wakeri tuge hagikorwo hena thina wa electronic na manual igatuika ati niwe gwika atia niwe ri hingo ciothe ri cokagirwo niwe ri hau kuiko kwina thina ya electronic coka manual koguo ithuĩ tugithondeka watho uyu turathondeka ginya kwa address kana gukorwo tugitabarira uhoro ucio Chief Justice yaugire ati ringi ndakanateanirie githurano ni undu wa kindu gitagwo transmission wa keri Chief Justice ri na andu ake magitua itua ri matiatuire kuringana ati na githurano kiari kiuru na matiabataire gukorwo magikanja githurano ithuĩ tukauga atiriri ona ithuĩ nitukumuonia uria mubataire gugikorwo mugitua cira wanyu mbere ya mukanjite githurano ri abaicoka mucokio haria marebe-ini ucokio haria irebe-ini urorekana kura icio ndeto kana ndeto icio murerwo ri uguo ni uhoro wa ma uguo mbere ya mukanjite githurano ri mbere ya mugite githurano ri mwana ribai ri cokai mutare maratathi maria maikirio niki ni Wanjiku uguo na watho uyu twinaguo ndagika eno ri kana uyu turageria uyu tura propose na nitukuhitukia ri uyu ugite very clear ati ona Chief Justice na igoti riake magikona hena thina ya transmission magacoka hari ithandu matigakanja githurano makauga atiriri reke tucokio haria tutareki
kura ici no ririkane atiriri na ni wega tu ikare tukiroraga riria Raila athire igoti-inĩ rĩ ndahoire kura itarwo na ordinary riri mundu abataire kuga ati tondu ndari githurano-inĩ rĩ niĩ ndirenda kura ici tondu niĩ ndiragwa ndina cia augire ena kura milioni 8 ye akiuga na andu ake na ithuĩ nĩ tũĩ kura citũ ciarĩ milioni 8 turuma 2 kana turuma 4 hau ũguo ihoya rĩake rĩ Raila rĩ rimwe rĩngĩ arĩ reke tũhingũre mathandũkũ maya tũtare tuone nĩ kura cigana ndarĩ na ihoya rĩu tondu we rĩ nĩoĩ very clearly ni ona itanĩrĩirwo nĩ IBC rĩ kũrĩa Kieni rĩ ine ndoĩ ndĩna kura cigana tondu gũtirĩ mũndũ akoragwo na agent in each and every polling station nĩoĩ kuona nĩ amenyaga mathandũkũ mahingũrwo rĩ no tũkũmũcinda rĩu augire gĩthurano gĩcokerwo nĩgetha ambĩrĩrie kũrehe nyamũ cia rauga ngũrie rĩ harĩa no maugaga nakĩ Jubilee yagire kuga mathandũkũ nĩ mahingũrwo nĩkĩ tutingi atakĩrĩ ithuĩ twathiĩte igoti-inĩ atakĩrĩ ithuĩ twarĩ na ihoya ithuĩ twathiĩte kũhoya ihoya ithuĩ twaugaga ihoya itũ rĩarĩ cira ũyũ wĩke atĩa ũteanĩrio onĩo mabataire korwo marĩ genuine onĩo mabataire kuga kura ici irĩ mathandũkũ rĩ nĩ tũrenda ciĩke atĩa itarwo no ningĩ ona ithuĩ no twagĩthoma o kaũndũ but most importantly na mũtego ũrĩa Supreme Court maingĩrire mũtego-inĩ wa Raila thĩinĩ wa kuga gĩthurano gĩkĩ atĩa kĩninwo na marĩ hau igoti-inĩ makiuga aya NASA makiuga gĩthurano gĩkĩ no tũtirenda IBC matwĩkithĩrie gĩthurano na nĩ moĩ very clearly gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkiria gĩthurano Kenya tiga nĩ harĩ mendekithia ma ũrũmwe wa mabũrũri exactly tiga IBC na nĩkĩo ũrambĩrĩria kũigua makĩrehe nyamũ iretwo irreducible minimum na nĩ maramenya irreducible minimum ici itingĩhotekeka gũgũ kĩrĩa marenda gũkorwo gũtigakorwo kwĩna gĩthurano mweri 26 ũcio nĩguo wendi wao no tũramera atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũkagiria gĩthurano gĩkwo mweri 26 mweri ũyũ tondũ ona ithuĩ ĩno nĩ gatiba yugĩte na ndũngĩgiria angĩkorwo nginya president we mwenyewe ndangĩgiria gĩthurano rĩ Raila no wakuga atĩ gĩthurano gĩtiga nĩtũgũcokereria ndagĩtarĩ tũtanamba gũikĩria rĩ Chebukati we mwenyewe augĩte mawatho maya ndiramenda nĩguo njĩke gĩthurano kĩngĩ kĩega atũtiga hana mawatho marĩa marathondekwo nĩ amũheshimiwa matigwo ha ongerera mawatho macio marathondekwo na meciria marĩa marĩ ho thĩinĩ wa mawatho maya maroka nĩ kũgitĩra bũrũri tondu kũngĩkorwo nginya arĩa mathondekaga mawatho nĩ mororete thĩinĩ wa mũtongoria wa bũrũri no mwaka gũtuĩka na deputy na ũgatuĩka mũtongoria wa bũrũri angĩkorwo atarĩ kuo nginya ũgakinya handũ na rĩrĩa atarĩ kuo rĩ deputy nake akorwo kuo kana magathi macenjanĩtio ũguo arĩa mathondekaga watho rĩ nĩkĩ maregire kuona kaũndũ ga bata mũno ga chairman atĩ onake akoragwo wiki atĩ o mũndũ kĩũmbe atĩ no arege no atũrĩke rũcinĩ rũmwe arege gũthiĩ gũtangatha karĩ weũ okorwo president nĩ ũkoragwo na mũnene wake na mũnini wake nĩ koragwo ĩ ofici ĩmwe atĩ ũmwe no arute wĩra wa ũrĩa ũngĩ koguo onake rĩ nĩ tũkwenda onake ambe arore bũrũri tũrathiĩ tondu haria turarora ithuothe twi bururi tutiagire kumaka bururi uyu maundu matukora tukadili na moria mahana tutiagire kugia gahe na riu ona Chebukati ni na thiko ci ndiramwitikia niki tondu ariri muthenya ongira ugire atiriri tariki 17 no mwaka yekika kagarukire tariki 26 wamenya mundu akiaria ni akwenda akoragwo esoba na hindi ndekite ginya planning one maundu mangi cira nduru ratuo akiamba kirugirira acha ni fundithagia andu tongoria na kiria kiuma kanuni no mwaka ugeciria maita meri tondu mundu ngiranjuriti handu thikarite uguo Chebukati wite thikocini kwa twikire okage muno TV ni akiraga andu 26 tariki 17 niguo aumitira hinya akiuga ni 17 ri ni ukuona ta 26 yari ya muicio kana ni gucenjia wega twina bunge gutire na hahu bururi twina bunge judiciary ri kuo ena nginya mweri imwe mutongoria wa bururi ekuo na mutongoria wa bururi ekuo by the thirikari ri ekuo maundu mangi ri ni cosmetics ona kigera gukoro kiko guikiria ndagitari ndio gucokeria ona kigera gwikika ri President Uhuru Kenyatta ekuo ndao githio ginya ria tukaigua na okone referendum tuthi na mbere sasa tuthiete na mbere na kwarĩrĩria mendekithia maria maheanĩtwo magutigĩrĩra atĩ ithurano kana gĩthurano gĩa gucokerwo na ithurano iria igoka thutha ũcio nĩ irĩtabanagio na njĩra ya ũma kĩhoto na waragania no nawe mwĩroreri no ũnyite itemi ndereti-inĩ no kũgerera namba ya SMS 2112 kũgerera Facebook Kameme TV Kenya ũndũ mũna rũrenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya na no ũhũre namba ya thimũ yorona magũrũ-inĩ ma TV yaku ukorwo kiaranĩria na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ tũgĩkĩrio hanini nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ